Jesu ni murithi wa ng'ondu ciake itungigioka niguo wega ma. Amen. Amen. Ngai witũ mũrathime roreri a mitambo ya nikio kiigaga Niguo ithuĩ kwa Ngai tũtikauma miaka ngiri tondu guku nikuo ati mariko mange maugaga guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo he huni nyingĩ na gĩkeno kĩingĩ guoko gwake kwa ũrĩo kumaga maũndũ me mũrĩo icio nĩ ciugo njega mũno cia kĩrathimo hĩndĩ ĩrĩa cirario kana hĩndĩ ĩrĩa ciraheo mũndũ ũrĩa ũĩ ũhoro wa Ngai na roho. Nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mũhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndakoragwo hana mũndũ wa thĩ. Ĩyo nĩyo moto ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Twĩna ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Na nĩ wega ũnjĩtĩkĩrie mũtungatĩri ndĩcokerie o haha mĩtambo-inĩ. He mũndũ ugire o haha noho ngacoka. Nigetha njokerie ngatho ho. Nĩ tũracokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoretwo magĩtũ support kana magĩ support Reverend Patrick na njĩra ya kũheana ũhoro mwega wa Mwathani Jesu. Nĩ tũrĩga gũkorwo tũgĩtangatha atĩ nĩ tũkoragwo na crusades each and every Sunday. Mũtungatĩri kana Reverend Patrick mahinga gĩthomo thaa 8 nĩ athiaga crusades kũheana ũhoro ũrĩa mwega. Na hĩndĩ ĩrĩa twanaraniria nake nginya nja-inĩ wa hema kana oha mĩtambo-inĩ indo icio nĩ gũkombora akomboraga na akomboraga 13,000 na nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩga haha ciaikirio tũrĩ o haha na tũkiuga Ngai witũ arathime bamĩrĩ ĩyo na njĩra nene mũno. Ndingĩriganĩrwo kũrathimithia andũ arĩa makoretwo magĩ support Reverend nĩ ũndũ wa macini iria akoretwo agĩcokanĩria mbeca nĩgetha agũre ahote kũhunjia na ira nĩ tũranĩirie nawe na hĩndĩ ĩyo tũkiuma haha nĩ twatigire twatangatha tukiuga twĩna 136 na nĩ wega twarie magũtirĩ kĩndũ kĩongererekete githĩ tiguo. No nĩ ngũcoka njokie ngatho ingĩ cia mwanya mũno nĩ tondũ wa kũrĩa kanitha-inĩ he mũndũ ũrekĩrire ceilings. Oh my God. Na nĩkĩo ndĩraugire haha mũthenya ũngĩ nĩ tũgũthiĩ kanitha-inĩ twĩkĩre gĩthomo kũu nĩgetha tumwĩkĩre andũ tũmonie ũrĩa andũ manjĩtie gwĩka wega. Kwĩ mũndũ ũrerutĩire tuma arekĩra kanitha ũcio ciringi ũrugarĩ ũrathira arekĩra kanitha ũcio ciringi niĩ ona rĩngĩ nĩ ndigagwo mũndũ ũngĩaria uge atĩa we ũgĩcambia ũhoro wa Ngai mwena ũyũ kũrĩ mũndũ ũngĩ nake ũtarona toro aroria gũgakia nĩgetha athiĩ agatungate. Ngai witũ akũrathime mũno. Ta imagine mũndũ ũmwe akerutĩra agekĩra kanitha mũgima ciringi. Ngai witũ akũrathime mũno na nĩ andũ arĩa matendaga kũgwetwo atĩ niĩ ngwenda o muge Ngai andathime. Ngai witũ arokũrathima. Kuma hau nĩ tũkoretwo tũgĩtangatha kesha ya tarĩki 1 nĩ Friday ĩno ĩroka na nĩ tũkoretwo o tũkĩhoya support yanyu nĩ tondũ macini ta icio no gũkombora tũgakombora. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrerutĩire kuga kĩrĩa gĩkanyuo mũthenya ũcio nĩ akarũgama nakĩo. Ngai witũ amũrathime mũno. Na angĩkorwo biũ wĩ hakuhĩ na area ya Nairobi na no wende gũka kesha ĩyo ũka nĩkĩo tũheanaga namba ya mũtungatĩri no thimũ ũkũmũhũrĩra agwathĩrĩre nĩkũ. Kuma hau no ũkorwo wĩ kũnene na no wende kũnyitanĩra na ithuĩ mĩtambo ĩgakorwo ĩ live na no wende kũnyitanĩra na mũtungatĩri na rĩngĩ ndũgakorwo live ũrĩa ũngĩenda gũsupport mũtungatĩri na njĩra ĩrĩa kuona yagĩrĩire mũsupport nayo. Ngai witũ amũrathime mũno. Ũndũ itangĩriganĩrwo each and every Wednesday mũtungatĩri nĩ akoragwo kanitha-inĩ na nĩ akoretwo andũ magĩthiĩ kanitha-inĩ kuma andũ aingĩ ndona magĩkinya kuma thaa 5 ngwĩciria nĩ ũndũ wa mĩharĩrĩrie no wega ũguo tugaga nĩ kuma thaa 3 nginya hwaĩ-inĩ andũ nĩ makoretwo magĩthiĩ kwa mũtungatĩri na njĩra nene na ũndũ ũcio ũgatũkenia mũno na andũ makona Ngai na andũ magetĩkĩra andũ maranyiha andũ mena indo andũ maroka na makari hau athuri magaikara thĩ ũmahe ũhoro ona ũrĩ ona mĩaka mĩnini gathuri Ngai agakũhe ũhoro ũcio thĩinĩ waku magagũthikĩrĩria kwenda Ngai na kũmwĩnyihĩria ũrĩa mwahoya mũgetĩkanĩria mũkauga ameni na gũkahinga guo. Ngai witũ amũrathime. Each and every Wednesday mũtungatĩri nĩ akoragwo kanitha-inĩ kuma thaa 3 nginya hwaĩ-inĩ na o Sunday kuma thaa 3 nginya thaa 8 nĩguo kĩgongona gĩthiaga na mbere. Twauma kanitha tũthiaga crusade na ũngĩkorwo wĩ hau na no wende gũsupport ministry ĩno ya Reverend Patrick mũsupport na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Amen.
Hey, tukindeithĩrĩria wange. Mwathani aroco. Andũ naingĩcitharia maathani. Aca. Wĩra wa Ngai nĩ tũraũruta. Yes. Andũ nĩ maratũ support. Macini tũkũgũra no ko cirũgamĩire hau. Ngai nĩwe gũtũmana. Koguo aratũmanire kanitha-inĩ tũrekĩrĩrwo siri ni kanitha mũgima. Na Ngai nĩwe gwĩka maũndũ mega. Ngai nĩwe gwĩka maũndũ mega. Na nĩ ndĩhokete rĩtwa rĩa Ngai mũno tondũ nĩ njĩtĩkĩtie it is a calling that God has given me. Na Ngai ndangĩnjĩta acoke atiga wĩra wake. Andĩko moigaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalms 138 verse 8 atĩ nĩ ngũhingia muoroto wakwa. No thome ketũthome yeni ketũthome ndingĩriganĩrwo ũũ nĩ athamaki wa mbere 21:15 Psalms 138 Psalms 138 Psalms 138 verse 8 138 verse 8 ĩrauga atĩrĩrĩ mwathani nĩ ũrĩhingia maũndũ mothe marĩa wĩranĩire wendi waku mwathani nĩ wa tene na tene ndũgatiganĩrie wĩra wa moko maku. Atĩ ĩno nĩ honga tacokera rĩngĩ mwathani nĩ ũrĩhingia we Ngai nĩ ũrĩhingia maũndũ mothe marĩa weranĩire. Ngai nĩ anjĩrĩire maũndũ maingĩ kambũri. Amen. Ngai nĩ anjĩrĩire macini nĩ ikũgũrwo. Amen. Na anjĩrĩire ndigeke harambĩ. Yes. Akĩnjĩra nĩ ikũgũrwo. Yes. Koguo nĩwe weranĩire. Ona we nĩ njũhe maũndũ Ngai anakwĩrĩra. Ngai akĩhingĩrio nawe arokũhingĩria. Amen. Agacoka agathii na mbere na kuuga atĩa? Wendo waku mwathani nĩ wa tene na tene. Ona we ngũkwĩra wendo wa Ngai nĩ wa tene na tene. Ngai ndendaga mũndũ manuthu. Wendo wake nĩ wa gũtũũra. Kambu icoka koiga atĩa? Ndũgatiganĩrie wĩra wa moko. We Ngai ndũgatiganĩrie wĩra wa moko maku. Niĩ ndĩ wĩra wa moko ma Ngai. Amen. Kambũri nĩ wĩra wa moko ma Ngai. Amen. Kĩgongona gĩa Zimmerman Priesthood Fellowship Church House of Testimony nĩ wĩra wa moko ma Ngai. Mwĩroreri witũ ũyũ wĩ haha nĩ wĩra wa moko ma Ngai. Amen. Na Ngai ndambagia mwako akaũtigĩra gatagatĩ. Aca. Mwako wa Ngai nĩ ũthiraga. Mwako wa Ngai nĩ wa gũtũũra. Amen. Koguo ngwenda kwĩra andũ a Ngai ũndũ ũrĩa Ngai ambĩtie. Yes. Ngai no nginya akaũrĩkia. Nĩguo. Ona no ũkorwo ũrona ta nginya gũtiganĩirie. No we wĩ mwako wambirio nĩ Ngai na aka finishing no nginya kamĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Ngai wothingu wa Iburahĩmu ithe witũ tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ ngoro yakwa ndũgakire mĩhiana waganu na mahĩtia thambia there gĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu nĩwe mwĩhoko ngoro yakwa ndũgakire mĩhiana waganu na mahĩtia thambia there gĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu ngoro cia thuri na tumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ twaku rĩrĩa itheru Jorodani arĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo rĩgĩthiũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiunanga ũhoti waku Jehova Ngai wĩinainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mũhianano nowe ndũtariĩ toguo ithe witũ. Amen. Awa mwega nĩ twagũtĩĩa
nĩ twakwambararia nĩ twagũcokeria ngatho nĩ wega nĩ gũtũhe mũthenya ũngĩ wa gũka kũgayana kiugo gĩaku we nĩwe tũtũmĩte haha Mwathani na nĩ twambĩrĩria na kiugo gĩa kuuga wendo waku nĩ wa tene na tene ndahoya wendo waku ũtũre wa tene na tene kũrĩ channel ĩno Mwathani ya nĩkĩo kĩigaga kũrĩ andũ arĩa matwĩroragĩra wendo waku ũrotuĩka wa tene na tene kiugo gĩaku kiuga nĩ ũrĩhingia ũrĩa weranĩire andũ aya Ngai wanamerĩra maũndũ maingĩ wanamerĩra kũmatongia wanamerĩra ihiko wanamerĩra biashara wanamerĩra kũmarĩhĩra mathirĩ wanamerĩra ciana Ngai kiugo gĩaku kiuga in the book of Psalms 138 verse 8 atĩ we nĩ ũrĩhingia ũrĩa weranĩire ũguo muoroto waku Ngai kũrĩ andũ aku nĩ ũkaũhingia nĩ ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũmahingiria wacoka oiga we ndũgatiganĩria wĩra wa moko maku nĩ kũrĩ na mĩako mĩingĩ wambĩtie thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ arĩa marerorera nĩ wambĩtie maũndũ maingĩ Ngai Mwathani ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũrĩkia mĩako ĩyo tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku Ngai roho waku mũtheru ũroharũrũka ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ roho ũrĩa ũheaga andũ gũtaũkwo kwa maandĩko Ngai wakwa nĩ twawĩtia rĩu rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru Mwathani witũ kũhoya ona gwĩtĩkia amen Mwathani atũrathime na atwĩke wega nĩ wega nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ waharĩrĩria metha ĩno na wera andũ ũhoro wa kecera twĩ nayo na nĩ twĩhokete Ngai nĩ ĩgatuĩka successful number 1 twĩhokete Ngai atĩ nĩ kũrĩ na andũ makohoka nĩ kũrĩ andũ makahonoka nĩ kũrĩ andũ makohorwo macoki nĩ kũrĩ andũ Ngai akarathima nĩ kũrĩ andũ Ngai akagarũrĩra mĩtũrĩre ĩyo ti kesha ya kawaida I'm calling it a prophetic kesha direct nĩ Ngai nĩ agĩka maũndũ manene mũno na inyuĩ mũramĩ support Mwathani mũrathime Mwathani wakwa aromwĩka maũndũ mega Ngai aromuonera gĩtũmi gĩa kũmũrathima nĩ ndĩendaga gũkahango kana wĩira ona tũtakũhunjia he mwandamu ũmwe wĩ mũrĩmo na nĩ arahoyagĩra nĩ twakoretwo tũkĩhoya nake nĩ tondũ nĩ ararĩ na mũirĩtu ũrathiaga theater na akĩnjĩra tũhoe na nĩ we gũkĩnyindorera na madamu akĩingĩra theater theater ĩyo ĩragĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthiĩ 2 hours no araikarire kuo 9 good hours na aretwo kũratuĩka ndagĩtarĩ nĩ cikũgeretie mũno no nĩ maremwo ĩyo nĩyo thimũ ĩrĩa arahũrĩire no nĩ ngwenda kwaria ciugo ici ndĩ mbere ya andũ aya na mbere ya Ngai ũrĩa ũrathimanaga Ngai ũrĩa ũtũmaga kũgĩe ũtheri na kũgĩe nduma ndĩramwĩra ũguo tiguo Ngai oigĩte ndagĩtarĩ nĩ ciuga wao reke tũigue mũgambo wa Ngai na nĩ njũĩ ũhoro ũyũ nĩ ũkũwona na wawona ũgakomenti hau uge nĩwe ndĩramwĩra reka tũhoe na ndĩramwĩrire anyitĩrĩre nda yake mũkonyo-inĩ wake tondũ hau nĩho harengirwo umbilical cord gatagatĩ gake na mwana ndĩramwĩra nyita hau connection ĩgũthiĩ gũkora mwana na mĩhũmũ ĩrĩa wĩnayo Ngai nĩ ekũgaĩra mwana ũcio waku nĩ tũrahoire Ngai arathimũrire mwana ũcio aracoka muoyo after 9 good hours we believe in God of miracles Ngai ũrĩa wĩkĩraga muoyo kĩrĩa gĩtakora nĩ njũkĩte hana ngoiga there is God of impossibilities Mwathani akũrathime nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia mũnabii wa Ngai kũhoya ndĩrahoira na ndinuga cigo nyingĩ no nĩ tondũ wa wĩtĩkio na ngwatanĩro yakwa na Ngai no thingu na gwĩtigĩra Mwathani Jehova Ngai nĩ anjiguaga na agaconorithia thũ ndagĩtarĩ nĩ maraigĩte we tried our best no matiramenyaga mwaka ũrĩa Ngai arambĩrĩirie thieta-inĩ ĩyo no nginya ngĩraũrĩkirie na Ngai nĩ arekire wega Ngai akũrathime na Ngai agwĩkire we nĩ ngũkwĩra ũndũ itanera andũ na ũteraga andũ we ndũkariganĩrwo gũcoka Shilo kwĩra Ngai nĩ thengiũ kĩu nĩkĩo gĩtũmaga andũ macokwo nĩ mangũ Ngai akũringĩra kĩama ririkana gũthiĩ gũcoka Shilo kwĩra Ngai nĩ wega mangũ nĩ mabuataga mũndũ Mwathani arokũrathima ahonie ndungata ĩyo mũirĩtu ũcio rĩtwa-inĩ rĩa Jehova Ngai na Mwathani amwĩka maũndũ niĩ nĩ honokete Jesũ nĩ Mwathani nĩ ndĩratungata Ngai mũno harĩa Zimmerman ndĩhokete Ngai na kĩrathimo gĩake na njũĩ nĩ ngũthiĩ kũnene nĩ kambũri ndiũĩ kana nĩ ũĩ atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ andũ makoragwo mĩgũnda-inĩ itũ nĩ mararĩma makaharĩrĩria mĩgũnda makahanda mbura ĩkaura ĩkaurĩra mĩmera ĩyo ĩkaurĩra kĩrĩa kĩhandĩtwo ĩkaurĩra waru ĩkaurĩra mbembe ĩkaurĩra ngwacĩ na ndũma na magacoka nginya makandĩka andũ mathiĩ magethe makagetha na magathiĩ makaiga makũmbĩ mao mĩgũnda ĩtarĩ yao no mĩgũnda ĩyo ti yao nĩ mĩgũnda itũ
ndiekana nĩ ũĩ atĩrĩrĩ kwĩ mũndũ mũthuri wake handu agĩkenia family ĩngĩ kana agĩkenia mũtumia ũngĩ na agĩthomithia ciana ingĩ no ciana ciake ciranyarirĩkĩra mwena ũyũ ũngĩ athire mũgũnda-inĩ ũngĩ wene agatiga mũgũnda wake. Nĩ kũrĩ na andũ nao mĩgũnda yao nĩ yegwatĩirwo, biacara ciao ikĩgwatĩrwo nĩ andũ angĩ, ciana ciao ikĩgwatĩrwo, irathimo ciao ikĩgwatĩrwo. Ũmũthĩ nĩ ndoka kuga there is God of Ngai wa kũrĩhĩria, a virgin God, Ngai ũrĩa ũrĩhagĩria, Ngai ũrĩa ũcokagia mũndũ mũgũnda-inĩ wake, na Ngai ũrĩa ũrũaga mbara iria tũtangĩrũa, na Ngai ũrĩa ũkinyaga kũrĩa ithuĩ tũtangĩkinya, Ngai ũrĩa wonaga kũrĩa tũtangĩona. Nĩwe tuoka kwaria ũhoro wa kiugo gĩake. We ũraigua he mũndũ wĩ mũgũnda gwaku na ndũngĩhota kũmũruta kuo na kiugo gĩaku. We ũraigua atĩrĩrĩ niĩ ndathomeire kothi ĩno no wĩra ũyũ tiguo ndutaga. We ũrutaga wa mĩako no ndwathomeire mĩako, wathomeire warimũ, wathomeire ũndagĩtarĩ, wathomeire watho. Rĩu he mũndũ wĩ mũgũnda waku wa watho na we ũgathiĩ wene wa kũkua mahiga na ũkagũgũcokia mũgũnda-inĩ ũrĩa wĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ tũgũthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere 21 kwambia 15 na Mwathani atũteithie na Mwathani atũhe ũguũrio na Roho wake Mũtheru kũrore hamwe. Amen. Na ndirikania andũ atũtanathi na mbere atĩ kĩrĩa gĩtũmaga ũthamaki wa Ngai ũharũrũke, kĩrĩa gĩtũmaga Ngai anyende, kĩrĩa gĩtũmaga Ngai akwende nĩ ũthingu. Nĩ kũhoya Ngai ũrĩ na ũthingu, nĩ gũthũra mehia, nĩ gũthũra maheni. Maũndũ macio mothe nĩmo matũmaga Ngai arehĩrĩrie mũndũ. No maũndũ mau wamatiga Ngai nĩ aikaraga mũndũ hakuhĩ. Koguo tiga maũndũ moru, tiga waganu, ũrehe Ngai hakuhĩ nawe nĩguo Ngai agakũigua. Ũngĩaga gwĩka ũguo Ngai ndangĩkũigua. Ũngĩaga gwĩka ũguo mũgũnda waku nĩ ũkũrĩmangwo, nĩ ũgũteremangwo, ihĩna ikũteremanga. No ũngĩthũra mehia mũgũnda waku no nginya ũkũwĩikara. Mwathani atũrathime. Amen. Nĩ tũgũthoma Athamaki wa mbere 21 kwambĩrĩria 15. Ĩrauga atĩrĩrĩ na rĩrĩ Jezebeli arĩkia kũmenyithio atĩ Nabothu nĩ akuĩte, akĩra Ahabu atĩrĩ ũkĩra wĩyoere mũgũnda wa Nabothu wa mĩthabibũ ũrĩa Twambie 14. Twambie 14. Message gwenda kũheana itarĩ ho. Sawa. Katwaje 14. Athamaki wa mbere 21:14. Nake Jezebeli agĩtũmanĩrwo akĩrwo atĩrĩ Nabothu nĩ ahũrĩtwo na mahiga na nĩ akuĩte. Mwathani arogocwo. Nake Jezebeli agĩtũmanĩrwo akĩrwo atĩrĩrĩ Nabothu nĩ ahũrĩtwo na mahiga na nĩ akuĩte. Andũ arĩa maratũmanĩra Jezebeli kũmwĩra atĩ Nabothu nĩ ahũrĩtwo na mahiga na akarĩkia gũkua nĩ arĩa Jezebeli we mwene atũmĩte akamera thiĩi mũgũnda-inĩ wa Nabothu mũmũkore kuo mũmũhũre na mahiga akue mũtigĩrĩre nĩ akua. Na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma Nabothu ahũrwo na mahiga nĩ gĩkĩ. Ahabu mũthuri wa Jezebel nĩ athiĩte akona mũgũnda wa Nabothu wahandagwo mĩthabibũ na warĩ mũgũnda warĩ mwega na mũgũnda warĩ mũnoru na thabibũ nĩ ciakũraga na njĩra nene na warĩ ũteithio kwĩ Nabothu. Naguo mũgũnda ũyũ warĩ igai rĩa Nabothu kuma kũrĩ ithe. Na Nabothu hĩndĩ ĩrĩa akorirwo nĩ Ahabu akĩrwo atĩrĩrĩ nĩ ngwenda mũgũnda ũyũ tũcenjanie ngũnengerere na wakwa wa mboga. Nabothu akĩrega akĩmwĩra niĩ ndigũcenjania yakwa. Bwana asifiwe. Ahabu agĩcoka ho akĩmwĩra atĩrĩrĩ kĩreke tũkũranie nawe mũndũ na mbeca cia mũigana ũrĩa ũngĩenda. Nabothu agĩcoka ho akĩmwĩra niĩ o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo athũra kũngĩkinya niĩ no nyendie igai rĩrĩa ndaheirwo nĩ baba na mbeca. Maandĩko makoiga Ahabu akĩrakara mũno akĩinũka. Ainũka agĩthiĩ akĩkoma arorete rũgito-inĩ na athuri tũtikomaga rũgito-inĩ. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ akĩrega kũrĩa irio. Na haha no ngũhe ũguũrio wĩho gũtirĩ irio irĩagwo bedroom. Gũtirĩ nĩ irio irĩagwo bedroom no gũtirĩ irio irĩagwo bedroom. No nĩ harĩ irio irĩagwo bedroom. Akĩrega gũcirĩa na akĩrora rũthingo-inĩ na mũthuri akomaga haha mũrango-inĩ akĩng'athia ndirarĩa. Jezebeli akĩrigwo atĩ mũthuri wakwa akĩaga kũhutia nĩkĩ. Nĩho mũthuri akĩmwĩrire rĩu niĩ ndĩ mũndũ ũtũkoyanĩte ngoro na meciria nĩ tondũ nĩ nyuma mũgũnda kwa Nabothu na nĩ aregire kũũne. Hau nĩho Jezebeli abangire ũrĩa Nabothu ekũragwo. Koguo agĩtũma njama kana agĩtũma anake akĩmera mathiĩ methe Nabothu mathiĩ makamũhũre na mamũrage.
Mandiko makoiga atĩrĩ 14 Nabothu ahũrirwo na mahiga nginya agĩkua mũthenya wa ũmũthĩ ndoka kũhunjĩria kanitha ndoka kũhunjĩria mwĩroreri ndoka kũhunjĩria mũndũ wĩ Kenya na ũtarĩ Kenya mũndũ ũhũrĩtwo na mahiga onakorwo ndakuĩte ahana ta mũndũ ũkuĩte nĩ tũhũrĩtwo na mahiga na kĩrĩa kĩratũma tũhũrwo amwe aitũ tũtirahũrwo nĩ tondũ tũrĩ aici tũtirahũrwo nĩ tondũ twĩ njangiri tũtirahũrwo tondũ tũhunjagia wega tũtirahũrwo nĩ tondũ tũhunjagia ũru tũtirahũrwo tondũ tũrĩ athianga kĩ tũrahũrwo nĩ tondũ twĩna igai Ngai atũheire tũrahũrwo nĩ tondũ wa kĩrĩa Ngai atũtuĩte tũrahũrwo nĩ tondũ twĩna makanitha mega tũrahũrwo nĩ tondũ twĩna iheo tũrahũrwo nĩ tondũ wĩna channel kinyagĩra andũ aingĩ ũgaikĩrio mahiga na mahiga mũnĩ makũtihĩtie mahiga metagwo irumi mahiga metagwo njambanio mahiga metagwo mũcene mahiga metagwo gũkĩrĩrwo mahiga metagwo kũrogwo kĩo kĩngĩ gĩkoiga Nabothu akĩhũrwo na mahiga nginya agĩkua amen Bwana asifiwe he mũndũ tũheagwo ũhoro wake watherera agĩthiĩ Jeriko mandĩko ma Ngai moigaga akĩhũrwo agĩtigio hanini atigĩtio hanini gũtumbũkana amwe aitũ tũhũrĩtwo tũtikuĩte no tũkirie gũtumbũkana rĩtwa rĩake rĩrogocwo rĩu rĩ Nabothu nĩ akĩhũrirwo na mahiga nginya agĩkua kĩo kĩngĩ gĩkoiga atĩrĩrĩ Jezebeli nĩ gũtũmanĩrwo atũmanĩirwo akĩrwo ũrĩa ahũrĩtwo ona ithuĩ nĩ kũrĩ na riboti icoketio kũrĩa gwatũmanĩirwo tũkĩrwo tũnũhwo kũrĩa gwatũmanĩirwo gũkĩrwo we gũtũra na mathirĩ riboti nĩ icoketio gũkerwo atĩrĩrĩ ng'ania aihũrĩtie mathirĩ na ndarĩhaga rĩtwa rĩake rĩrogocwo twatũmanĩirwo makanitha maitũ mahũrwo twatũmanĩirwo tũcambio twatũmanĩirwo mĩciĩ itũ ĩhũrwo mĩciĩ itũ ĩninwo na riboti nĩ njokie amen riboti nĩ njokie Jezebeli agĩcokerio riboti na ũmũthĩ no nyende kambũri ũmenye tũtũmanagĩrwo tũgatiga twĩkĩrio mahiga na riboti igacoka kũrĩ arĩa matwĩkaga ũru mena riboti they are aware of what is happening kwĩna mũndũ ũramenya mĩtangĩko ĩrĩa twĩnayo mwathani arogocwo amen 15 kauga atĩrĩrĩ na rĩrĩ Jezebeli arĩkia kũmenyithio atĩ Nabothu nĩ akuĩte akĩra Ahabu atĩrĩ ũkĩra wĩyoere mũgũnda wa Nabothu wa mĩthabibũ ũrĩa araregire gũkwenderia tondũ ndarĩ ho tondũ ndarĩ muoyo nĩ akuĩte wakinya 15 yathira ũnjĩre nĩ yathira ati na rĩrĩ rĩrĩa Jezebeli arĩkirie kũmenyithio atĩ Nabothu nĩ akuĩte akĩra mũthuri wake atĩ rĩu thiĩ akeyoere mũgũnda wa Nabothu wa mĩthabibũ ũrĩa aregire kũmwenderia tondũ nĩ akuĩte nĩ kũrĩ andũ thaa ici twĩ muoyo no nĩ mabangĩte tondũ twĩ muoyo no nĩ tũrĩ akuo in the spiritual realm ũtonga witũ nĩ ũtwehereire tũkahana ta andũ makuĩte kĩonge gĩkũiga atĩrĩrĩ Jezebeli akĩra mũthuri wake rĩu thiĩ ũkeyoere mũgũnda wa Nabothu ũmũthĩ nĩ gũtũmanĩtwo mĩgũnda itũ ĩrĩa tũrarĩmaga mĩthabibũ ĩrĩa tũrarĩmaga ũteithio witũ nĩ gũtũmanĩtwo nĩ Jezebeli na akoiga atĩrĩrĩ thiĩi mũkeyoere kĩgongona gĩa Patrĩki thiĩi mũkeyoere chanero ya kambũri thiĩi mũkeyoere mũtumia wa ng'ania ũthingu wa ng'ania ũtonga wa ng'ania rĩtwa rĩake rĩrogocwo nĩ kũrĩ andũ meharĩrĩirie kwĩgwatĩra indo iria cirĩ ritũ kwĩgwatĩra magai maitũ na nĩ Ngai watũheire Ngai ndatũheire nĩ tondũ wa ũrĩa tũthũrĩte Ngai atũhete nĩ tondũ nĩ atwendete na ithuĩ twĩ ciana ciake kĩo kĩngĩ gĩkoiga atĩrĩrĩ Jezebeli akĩra mũthuri wake arahoka ũthiĩ ũkeyoere ona ũmũthĩ ũyũ he mũndũ ngwenda kũmenyithia atĩ nĩ kũrĩ andũ marahũkĩte na magateng'era mũno mathiĩ makegwatĩre magai marĩa me maitũ mwathani arogocwo mũno he mũndũ warahũkĩte athiĩ akegwatĩre mũthuri waku he mũndũ warahũkĩte athiĩ akegwatĩre mwana waku akegwatĩre kĩrathimo gĩaku akegwatĩre nduka yaku rĩtwa rĩake rĩrogocwo no nyende ngwĩre ũmũthĩ maũndũ macio mothe marahanĩka Ngai witũ no aramona matiranekera nduma-inĩ matiranekera ithaka-inĩ Ngai witũ no aramona Jezebeli agĩbanga maũndũ macio mothe Ngai witũ no aiguaga Ngai witũ no onaga ameroreire oro ũguo ota ũrĩa Ngai eroreire andũ makegwatĩra ũgai waku andũ makegwatĩra mĩciĩ yaku andũ makegwatĩra broti yaku Ngai witũ no arona 16 kauga atĩrĩrĩ nake Ahabu arĩkia kũigua atĩ Nabothu ndarĩ ho nĩ akuĩte agĩũkĩra o rĩmwe agĩthiĩ kwĩyoera mũgũnda ũcio wa mĩthabibũ wa Nabothu ũrĩa Mũjezireli tathikĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa Ahabu aiguire atĩ Nabothu ndarĩ ho reka ngwĩre nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ hinya witũ ndũngĩhota kwĩrũĩrĩra kuo hinya witũ wa mũhuko
totingehota go fight that battles tondu andu aria tura fight nao mena hinya gutukira kio kingi gikoiga hendire Ahabu aiguire hinya wa Nabothu wa kweroerera ni uthirite agiikoroka mugonda-ini hoi Ngai agiikoroka mugonda-ini wa Ahabu tondu Nabothu ni eherio omothe kuria andu maikorokete migonda-ini itu magathie kumigwatira no ndoka kumera umuthi oguo maikorokire migonda-ini ange maikarire iboyo amaze guikoroka wega na ihenya muno ange makenyita mikwa magathie makoherera mwena uri agiikoroka macuhite no uri wao no uria wiho makanoga muno makiambata tondu Ngai no akamaruturura makaigua ruo makiambata tondu Ngai ndagetikira maikare irathimo-ini citu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũndũ wothe ũrĩa wĩ mũgũnda-inĩ gwaku agwatarĩte kuo akaharĩria kũrĩma Ngai ndekũrĩma kuo ndekũhanda kuo Ngai ndegwĩtĩkĩra ũgai waku woyo nĩ mũndũ ũngĩ Ahabu othe me mũgũnda-inĩ waku Ngai aromanina hinya Ngai aromeheria gũtirĩ mũndũ ona ũmwe Ngai egwĩtĩkĩra aikara mũgũnda-inĩ waku mũgũnda-inĩ wa kĩhiko mũgũnda-inĩ wa biacara mũgũnda-inĩ wa kĩrathimo Ngai ndegwĩtĩkĩra Ngai nĩekũrega agĩtĩkĩra hĩndĩ ĩngĩ waku kũremwo nĩ ageni Ngai ndangĩtĩkĩra hĩndĩ ĩngĩ kũremwo nĩ thũ angĩtĩkĩra kabũri ndangĩtĩkĩra watuĩkaga nĩ ũraimagine mũndũ agĩikũrũka gwaku mũgũnda akĩgwatĩra na akawĩiriga na agekĩra perimeter wall njugaga atĩrĩrĩ ndigakorereire hĩndĩ ĩyo ngwĩra ndikĩrĩ mũkũrũ atĩ tene rĩ wĩ mũthuri nĩ wainũkaga gwaku ũgakora Ngai timu ĩni ũkamenya he mũthuri ũngĩ wĩkũnjĩte kuo Jehova nona itimũ rĩu rĩu ũguo nĩguo marĩko maroiga ũgathiĩ mũgũnda ũgakora mũndũ akĩrĩma kana ona akĩgetha ani kũrĩ mũndũ wahandire itimũ hau hakunja he mũndũ handĩte itimũ gwakunja yani ahandire athondekage na nginya nĩ wagũrĩte mũkaguo nĩ ũracĩirie ũguo nĩguo ndĩrauga na maandĩko maya we mũgũnda ũrĩmĩte mĩthabibũ nĩ weno mahinda nĩ makinyu ma kũgetha no handũ ũkagethe ũkona andũ kũu na ciondo na ngari ĩpakĩtwo hau mũndũ na gũtirĩ ũndũ ũngĩka tondũ ndũrĩ na hinya wĩ mũrage wĩ mũhũre na mahiga ndũrĩ hinya wĩtigĩirie you are very weak he andũ mahũrĩtwo na mahiga ma magongona ndakwĩra kambũri mahiga marĩa mahũrĩa na Nabothu agĩkua hahe mũndũ ũhũrĩtwo na mahiga ma magongona ũrutĩirwo magongona we gũtirĩ hinya ũtigĩtie ndũrĩ tigĩirie mwĩhoko na ũmwe wahanire mũhũgũi haha ndoka njũĩ ndĩrarire mũndũ ũhũrĩtwo na mahiga ma gũkomba akombete no we gũtirĩ ũndũ ũngĩ oĩ gũtirĩ kĩndũ enakĩo amekopa ya kutosha he or she has nothing tondũ mahiga gũtũ iria nene cimũhũrĩte agathira hinya mwathani arogocwo mũno kĩo kĩangĩ gĩkoiga atĩrĩrĩ Ahabu agĩikũrũka hoi mwathani noguo nĩ kuga na mĩgũnda itũ ĩcianda-inĩ kũrĩa kũnoru ti kũrĩa irima-inĩ kũrĩa kwĩna njũĩ nĩkuo thũ itengerete ikegwatĩre no nĩ ndoka na ndũmĩrĩri yao arĩa megwatĩire ũtonga witũ arĩa megwatĩire mĩgũnda itũ yei ithuĩ tũratũrĩaga matigari ta ruthu tũthiaga kũrogota matigari ta ruthu na nĩ mĩgũnda itũ we wĩna kĩhiko no we ũrĩaga matigari ma wendo tondũ mũthuri waku nĩ oirwo nĩ kahiga kena hau kahiki koru karemi we nĩ wathomire ũgĩthomera digiri ũgĩthomera warimũ ũgĩthomera maũndũ manene na nĩ ngarama wathiĩte nĩ mbeca ciahũthĩkĩte no wĩ mũjengo-inĩ wĩ wĩra wa nyũmba wĩ makanga wĩ ndereba mũgũnda waku kwĩ mũndũ ũrarĩma kuo na kũgũra mũndũ ũcio ũrarĩma nĩ kĩndũ kĩmũtindĩkĩrĩirie we tondũ weheretie kuo na hinya hena hinya ũragũtindĩkĩrĩria ũgakweheria Bwana asifiwe amwe meheragio kuo na mahoya angĩ meherio na magongona magĩthĩnjĩrwo angĩ meherio nĩ arata angĩ meherio nĩ andũ ao mwathani arogocwo makĩhetwo Ngai-inĩ wao no ndĩ na kiugo kĩao 17 kauga atĩrĩrĩ nake mwathani akĩarĩria Elija mũnabii ũrĩa woimĩte itũũra rĩa Tishibi akĩmwĩra atĩrĩ ũkĩra ũthiĩ Samaria na nĩ ũgũkora mũthamaki Ahabu kuo ũkũmũkora mũgũnda-inĩ wa
17 theri nake mwathani akĩarĩria Elija mũnabii ũrĩa woimĩte itũũra rĩa Tishibi akĩmwĩra atĩrĩ nake mwathani akĩarĩria mũnabii ũgwĩtwo Elija thoma nginya 18 niguo ni connect ũnyitithanie akĩmwĩra atĩrĩ ũkĩra ũthiĩ Samaria tamba ũkinyie hau ũkĩra ũthiĩ Samaria twambe tũkinye hau nake mwathani akĩarĩria Elija akĩmwĩra atĩrĩ ũkĩra ũthiĩ Samaria reka ngwĩre kĩrĩa kĩratũmĩte maũndũ macio mothe makorete mũndũ agathamio kĩrathimo-inĩ gĩake agathamio mũgũnda-inĩ wake tondũ mũndũ ũrĩa Ngai akũheire akũroragĩre nĩambĩte gũkoma we mũndũ ũrerwo ũkĩre nĩ mũndũ nĩ mũndũ wĩ toro kaburi ndũngĩrwo ũkĩre ũtarĩ toro ũrerwo ũkĩre wĩ toro Ngai akĩra mũnabii wetagwo Elija ũkĩra no ũkorwo nĩ ũtungatĩtwo nĩ atungatĩri aingĩ na anabii aingĩ no makorwo me toro matirĩ ũrĩa mekaga Ngai nĩ arahũrĩte mũnabii Zimmerman Amen Priesthood Fellowship Church Amen House of Testimony Amen na Ngai anjĩra atĩrĩrĩ Patrick ũkĩra nĩ tondũ kwĩna andũ akwa matahĩtwo kwĩna andũ akwa mĩgũnda yao ya mĩthabibũ nĩ mĩtahe kwĩna andũ akwa hiko ciao nĩ citahĩtwo kwĩna andũ akwa ũtonga wao nĩ watahirwo Patrick ũkĩra na niĩ ndoka kuga nĩ ndokĩra na nĩkĩo Ngai andehete platform-inĩ ĩno nĩguo njoke njĩkĩra Ngai anjĩra na ngwĩka ciugo iria Ngai akũnjĩra ũkĩra ũthiĩ Samaria ũkĩra ũthiĩ channel-inĩ ya Kambũri na nĩ ũgũkora mũthamaki Ahabu kuo kũu nĩ ũthiĩ ũkora mũthamaki wĩtagwo Ahabu ona akinyire tene atĩrĩrĩ andũ arĩa marenda gũtaha indo citũ ona nĩkuo marĩ thaa ici makinyire tene me mĩgũnda-inĩ itũ me ũtonga-inĩ witũ me ihiko-inĩ citũ me biacara-inĩ citũ ona igongona-inĩ andũ arĩa mabangĩte gũtũhukia marĩ o kũu niĩ ngangwĩra ndanaria kaũndũ kanitha-inĩ gwakwa itanakoma ngaigua kaũndũ kau na mũndũ tauma kanitha tondũ Ahabu akorwo kũu by the way nĩ atwarire ndeto tene akinyirie nĩguo na ndĩ onangĩaria mekũrĩrĩte tondũ ngwaragia ũhoro wa mũndũ ũrahũra kĩgongona makarĩra mũno nginya magathioma no maroria mangiumĩte ĩno niĩ tarĩu mũtumia wakwa tondũ nĩ mũritũ ndokaga kanitha nĩ aritũhĩirwo mũno ngĩmwĩra na akĩthiĩ thibitarĩ ũguo akĩheo ka bed rest hĩndĩ ndaririe kaũndũ ndakinya nyũmba akĩnjĩra lazima unitaje nĩgue ngirwo rũ mũndũ ũcio nginya ũrahe ũtungatĩri mũtumia wa ũhunjia ũhoro ne kanitha gwakwa-rĩ ĩno nginya maũndũ mangĩ ndiotanginya gũthiĩ kũria kanitha mambanĩrĩria atĩa emu yake yuma ĩrĩkũ tondũ Ahabu arĩ o kanitha Jezebeli arĩ o kanitha ũrĩa ũbangaga ũrĩa tũkũhũrwo na mahiga arĩ o kũu kanitha-inĩ kiugo kĩake gĩkũiga atĩa ĩkauga atĩrĩrĩ ũkũmũkora mũgũnda-inĩ wa Nabothu reke tũthome 18 rĩngĩ ũkĩra ũthiĩ Samaria nĩ gũkora mũthamaki Ahabu kuo ũkũmũkora mũgũnda-inĩ wa Nabothu wa mĩthabibũ tondũ nĩeharĩirie kwĩyoera ũtuĩke wake tathikĩrĩria nĩeharĩirie kũwoya either nĩ mbara awĩgwatĩre ũtuĩke wake ndũmĩrĩri yakwa ĩ haha Jehova Ngai arogocwo amen ndĩraigua ta ingĩũmbũka roho wa Ngai arĩ haha nake gĩkĩroiga atĩrĩrĩ Ahabu nĩ kwĩharĩrĩria he is set eharĩirie kũwoya awĩgwatĩre ũtuĩke wake ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ndarĩ arawoya ona mũthamaki-rĩ ndarĩ arekĩra kĩrore ndarĩ arawĩtahĩra nĩ kwĩharĩria eharĩirie ndoka kuga ũũ arĩa othe meoete indo citũ nĩ kwĩharĩria meharĩirie na Ngai ndegwĩtĩkĩra megwatĩre Ngai ndegwĩtĩkĩra kĩrore gĩkĩrwo atĩ we wĩ mũthĩni atĩ we wĩ mũici atĩ anga we nĩ ũgũkua anga we ndũrĩ mwĩhoko meharĩirie hĩndĩ ĩyo meharĩirie nĩguo Ngai ekwarahũra Elija nĩguo kĩabangũranie mĩbango ĩyo yothe marabangĩte rĩu na kwĩharĩrĩria kwao magongona macio no megũthata ahoya atĩrĩrĩ we wĩharĩirie kũrogwo athatũre harĩrĩria mau we wĩharĩirie kũragwo Ngai athatũre wĩharĩirie kũninwo Ngai aninane kũrĩa we kwerio ninwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũrĩa guothe kwĩharĩrĩirio nĩguo tweke ũru Ngai akinye mbere Ngai akinyire mbere o hĩndĩ ĩrĩa Ahabu areharĩrĩria egwatĩra mũgũnda wene nĩ ũkore guothe marĩ
makeharereria guteka oru Ngai atome tukinye kuo mbere na tondu ni Ihinda wa mothe tukinye kuo mbere araganie mibango yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu araganie kũrĩa guothe ũbangĩirwo tũre na thĩna ũbangĩirwo kue ũbangĩirwo hikũke ũbangĩirwo ũhare kũu guothe nĩ ndakinya kuo mbere agarũranie gĩtama kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amen. Ndatathikĩrĩria Ahabu nĩ akinyĩte mũgũnda-inĩ Ngai acoka akora mũndũ ũgũkomete handũ ona ũtauma na ihenya na mũndũ ũratũmwo handũ rĩ nĩ mũndũ wĩna matoro auma toro koguo kũgũkĩra ethambe maitho eharĩrĩrie nĩguo akinye mũgũnda-inĩ wa Ahabu. Na namba 1 no gũkorwo na Elijah ndoĩ mũgũnda wa Ahabu harĩa warĩ. Very true. To matiakĩrĩmaga na matietagĩrĩrio nĩguo no korwo ndoĩ tũtiũĩ Ngai amwarahũrire ekũ no ũkorwo arĩ thĩ mission ciake kana rĩ okũrĩ arĩ na kĩo kĩngĩ kiuga akinyire mũgũnda-inĩ Ahabu akĩharĩrĩria koguo Ahabu nĩ akinyĩte ndoka kuga atĩrĩrĩ amen nĩ kũrĩ kũndũ Ngai egũkinya ekĩre delay kũrĩ thũ citũ nĩguo teithio korwo wakinya amen ikahe mũndũ kũnyita amen he mũndũ woete kahiũgũ akũrage Ngai egũtũma thimũ ĩhũrwo nĩguo amberie na thimũ na nĩ matũhũe gũkorwo akĩheo nĩguo rĩrĩa woete kahiũ igũrũ Elijah akorwo akinya amen. No ũkorwo Ngai aheire Ahabu mĩhang'o ambe athiĩ kĩoro yes nyue tũmaĩ yes tondu kwarĩ kwa mĩthabibũ ambe arĩe thabibũ akĩhiha ingĩ tondu nĩona ta akinyĩte Ngai akĩmũtua busy nĩguo atanegwatĩra Elijah akorwo akinya Ngai arotua thũ ciaku busy nĩguo mahoya makorwo makinya kwa Ngai arĩa ngũkũhoera nĩguo kiugo gĩkĩ gĩakinya kwa Ngai kĩaruta wĩra Ngai ambe atue thũ ciaku busy may God make them busy acoke speedy yake ĩgĩ igũrũ ritũ tondũ speed ya Ngai nĩyo yagĩire he Elijah tondũ tũtiĩ distance ya kũrĩa arĩ Ngai akĩmuoya ũguo akĩmũtengeria akĩmũkinyia na akĩmũdirect mũgũnda-inĩ wa Nabothu Ngai aro direct kĩrathimo gĩaku harĩa ũrĩ amen harĩa ũrĩ Ngai aro direct mũthuri waku o kũrĩa ũrĩ amũrehe ũguo nginya harĩa ũrĩ we yo tũrĩ tũhoete mũthuri Ngai amũdirect harĩa ũrĩ ndakũĩ ona Elijah ndoĩ Nabothu amen amũdirect ũguo kũnyita yes oikarĩte kĩhiko-inĩ ndũrĩ mwana mĩaka mĩingĩ no ndũiga atĩrĩrĩ Ngai akipu busy thũ ciaku kũrĩa ciugaga ndũkagĩa acikipu busy na mũcene na mĩario ũkorwo nĩ wagĩa nda amen nĩ warĩtwa rĩa Jesu amen ũguo nĩguo ndahoya amen ũkĩmwĩre atĩ niĩ mwathani ndoria atĩrĩ ona ũthĩ he kĩũria Ngai aroria kaĩ akĩũragire mũndũ ona na cindo ciake ũcoke ũikue teka ngwĩre kaburi andũ matirĩ tha watu ni wanyama nĩ ũru mũndũ arakũroga ũgakua indo ciaku agacoka agoka kũgera nginya indo ciaku onire njata nĩ watherema nĩ wahika nĩ waciara agĩũka agĩthũkia mũciĩ na ona nĩ wathira handũ atigane nawe agĩthiĩ akĩoya mũthuri waku na nĩ andũ aya unyamu watu ni wanyama unyamu moru nĩ kũrĩ andũ haha moragĩtwo in the spirit na andũ magacoka magathi makoya na makegwatĩra ũgai yes wa andũ acio yani nĩ kũrĩ andũ mohĩgĩrĩire gũtwĩka ũru mtu anakuroga na anakufuatilia mpaka na watoto wako mundu agakũraga agacoka rĩu ningĩ ararũmĩrĩra ciana ciaku na mũtumia waku na indo ciaku na nĩ kũrĩ angĩ nginya mũndũ na matirĩ thithi mũndũ agakoraga mũciari agacoka akahikia mwarĩ oi Ngai mwathani nĩ waya mũndũ agakũnũha agacoka agakũgũrũkia atũmire harĩ tondũ nĩiguo andũ marĩ na ũtonga mũno makĩgĩa depression mũico makĩgũrũka mũndũ akũnũha acoka ningĩ agũbuatĩrĩria enda nginya ũgũrũke no ya mwathani arori kĩũria atĩrĩrĩ atĩ wakĩũraga mũndũ na wacoka wathiĩ kwĩgwatĩra ona cindo ciake ũgĩcoke ũikue ningĩ ũcoke kwanja nĩ gũcikua nĩ kũrĩ andũ makuĩte indo citũ kambũri niĩ he andũ nyendaga bamenye atĩ nduombĩtwo tũre wĩ mũthĩni nduombĩtwo ũthiage magũrũ nĩ he mũndũ wakuire he ngari yaku nduombĩtwo tũre ũrĩraga
kanitha-inĩ ũtũrĩ na magongona makwĩyohorithania na mathĩna aca kau ti kũgacĩra warĩ na indo ciaku nĩ Ahabu wacikuire mwathĩri arogocwo nĩ Ahabu wacikuire tucoke ũmwĩre nĩ mwathani ndoiga ũũ tũthiĩ na mbere atĩ ũcoke ũmwĩre nĩ niĩ mwathani ndoiga ũũ ũcoke wĩre Ahabu atĩrĩrĩ rĩu niĩ nĩ niĩ mwathani ũrĩa wathanaga na ũrĩa wĩna watho na ũrĩa wĩna command na ũrĩa wĩna judgment ndoiga atĩrĩrĩ o harĩa ngui ciracũnĩire thakame ya Nabothu tondũ nĩ mũrahũrire Nabothu na mahigari tondũ nĩ mũramũcambirie rĩ tondũ nĩ mũramũigĩrĩire kĩgenyo rĩ tondũ nĩ mũratũmire ahikũkwo rĩ tondũ nĩ mũratũmire atemũka rĩ tondũ nĩ mũratũmire biacara ethire rĩ tondũ nĩ mũramũigĩrĩire mathirĩ rĩ tondũ nĩ mũraturire marima mĩhuko yake rĩ rĩu niĩ mwathani ndoiga atĩrĩrĩ o hau rĩ mũratũmire thakame yake ĩcũnĩrwo nĩ mahigarĩ nĩ magui rĩ noho onawe Ahabu rĩ noho hau noho igacũnĩra yaku ona thakame yaku ĩgacũnĩrwo rĩtwa rĩa ngirĩrwo gocwo nĩ kũrĩ Ngai wĩrĩhagĩria nĩ kũrĩ Ngai ũrĩhagĩria mũndũ he harĩa we maũndũ maku mathũkĩire he harĩa wathũkĩirio he harĩa warutĩirwo magongona Ngai aroiga atĩrĩrĩ o hau rĩ pare hapo noho Ngai agatũma arĩa makũnũhire arĩa magũthũkirie arĩa makwĩgĩrĩre mathirĩ ũguo naguo Ngai akameka kagari karĩa wagereirwo nako gĩthimi kĩrĩa wathimĩirwo nakĩo nokĩo Ngai ekũmarehera gĩgũthimĩre o nakĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kiugo kĩngĩ gĩkoiga atĩrĩrĩ harĩa thakame ya Nabothu yacũnĩirwo nĩ magui ona ya Ahabu Ngai agatũma ĩcũnĩrwo nĩ magui oro hau ndahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Jehova Ngai arokũrĩhĩria o harĩa thakame yaku yacũnĩirwo nĩ magui ũguo nĩ kuuga o harĩa waninĩirwo Ngai akwarahũrĩre ho amaninĩre ho Ngai agũtongerie ho ta rĩu niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndahingũrĩte kanitha 44 ahunjia na ndigakuga ũguo ahunjia 44 na maigue nĩo makũhũrire mahũrire na makiuga atĩrĩrĩ kanitha ti kĩoro aciagia kanitha hingũragwo ta kĩoro acio 44 yoro ĩyo kaeria kau na zima to nĩo nĩkuo andũ maumaga moka gũthoma gwa Patrick nĩ mendaga kuona kamũndũ gaka kanini karahunjia karahoera andũ Ngai akaigua nĩ mahũrire mũno na makuga kanitha ti kĩoro kanitha ndĩhingũragwo ta kĩoro wezingia kanisa kama cho kĩu nĩ kĩhĩ kau maugĩire ũguo rĩ nĩkuo Ngai akire akĩheana broti tũgĩaka kanitha makĩrĩha rĩ ndirĩhaga o kau noko mahingagĩrwo ciao magĩka harambe magũre cia andũ eki nĩkuo niĩ mekagĩra ngĩmonaga na maitho tondũ Ngai anjoeire o kau mangũithĩirie tondũ no makĩnjĩ mahũrire magongona mao nĩkuo Ngai anjoyagĩra ndahoya Ngai akũrathimĩre o kũrĩa wekĩirwo ũru nĩguo gũkagĩa na wĩira tondũ kambũri tũu thaa icio ũngĩthiĩ Naikuru ũtongere kuo andũ a Naikuru matiũĩ thĩna waku no ngĩrathimĩrwo 44 kana gũkũ gwitũ Nairobi nĩ tũkũĩ ũtarĩ kĩndũ na nĩ tũkũmenya wĩna kĩo ũngĩthiĩ Moro wĩna ngari andũ makũrora wega mekuga nĩ ũtũrĩte ũguo no ngĩrathimĩrwo gũkũ nĩ tũkũgĩa na wĩira wa kuga mũndũ ũyũ ndarĩ na nĩ agĩte na ndũngĩhũrwo nĩ mũndũ wĩ Moro na mahiga aca ũkũhũrwo nĩ mũndũ wĩ gũkũ rĩu mũndũ wĩ gũkũ ci wakũhũrire namo rĩ wagĩa nayo nĩ ekuona haiya rĩu ndahoera mũndũ wĩ haha Ngai akũrathimĩrwo maitho-inĩ ma thũ ciaku akũrĩhĩrio maitho-inĩ ma thũ ciaku o acio monire rĩu mone Ngai agĩgwĩka wega Ngai akĩrĩhĩria Nabothu tondũ ũngĩthoma kĩo kĩa Ngai nakuo kũngĩ ndikũrĩa tũthiĩ Nabothu nĩ akuire Ahabu nĩ akuire na akuire na njĩra ya ũrimũ we nĩ akuire gĩkuũ gĩconoku ndiĩ kana nĩmenyaga ũrĩa akuire atĩa kĩo kĩa gĩkiugaga athire mbara-inĩ mũguĩ ũkĩgetwo o ũguo an aimless arrow o ũguo an aimless arrow no menya karũgano kau nĩ gakoragwo ge interesting mũno tondũ nĩ Ngai wonire nũ tũgũtũma akahenererie njana ĩyo mũguĩ ũkĩgetwo na tũreka ngwĩre thikĩrĩria nĩ kũrĩ na mĩguĩ mĩingĩ yarutĩtwo ũta-inĩ na ĩgaikio nĩ mũno haha he maũndũ merĩ ngwenda kwĩra andũ positive and negative
Odora positive. Ni urutete migwe mingi we utaine waku. Ukienda kuratha kirathimo giaku. Ni uhingite hiko nyingi. Ni wigite biashara nyingi. Ni wigite mawira maingi. Ni ugite mihoko mingi. Urutaga uguo gekago gikaga na ndoro waratha kirio kwenda. Muthi. No mwe. Ngai etekire mugwe matu waku. Ihoya rimwe riaku. Kiugo giki tu kimwe. Gikutume kiria we wendaga wigwatire. Thiini wa ritwa ria Jesu. To ni migwe mingi tutete muthuri. Ona akira mundu gitanda mattress ni thiru. No ru umuthi mbego yo umuthi igutigera gwaria mwana thiini wa ritwa ria Jesu. Number 2 jere muhahe mundu he mundu Ngai ndagetikira akue na mugwi wara o uguo. Niguo. To ni kuri andu haha makuite na migwi yoro uguo. Mundu athire na ku tuwe wa imagwo kirumi kiu gigifuata gia kwanyu maundu ma turite magairwo kwanyu ni mamu magukufuataga we na maundu mau mukanagira ha Ngai ndagetikire ukue na mugwe waro oro animaless arrow will not someone under my watch. Someone under my anointing. Animaless arrow will not kill you. Amen. Agwa gikire na mugwe waikiri oro uguo. Thakame yake haria na bothu ahorirwo na mahiga niho yaitikire na niho yake yasonirwo ni magui. Ngai areherie mundu ni wa ritwa ria Jesu Kristo. Na Ngai amurathime na Ngai amwike maundu mega. Amen. Tuhoere. Mwathani Jehova. Amen. We utoraga muoyo. Amen. We urathimanaga. Ngai. Ndoka mbere ya kutandungata yaku. Amen. Iria witite no kamura. Amen. No kahe maguta mothe njeri. Amen. Na guthaitha kiongona kia matu-ini. Amen. Ni kuri andu maraterema migunda itu. Niguo. Mwathani itu na magakona manyumba kwau mwathani. Manyumba ma rumena, manyumba ma njambio. Makite migunda-ini itu Ngai. Ni twathiite thogora wa irathimo citu tukegira migunda ya mithabibu no rumuthamaki ni turutitwo kuo na andu makegwatira migunda itu na kuhoya tucokie migunda-ini itu Ngai kuria twigwati andu megwatire indo citu mwathani tucokie kuo Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndahoera mwiroreri wakwa mwathani uromucokia mugunda-ini wake uromurathima mwathani no murihirie kuria ekirwo uru Ngai amwe maturaga na maithori ni tondu ni mekirwo uru Ngai wakwa ni maunuhirwo muthamaki mwega riu marihirie Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu o kageri karia magereirwo mwathani magikwo uru kahuthire ko Ngai umarihirie mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ndenda gutia ritwa riaku mwathani ndenda gugucokeria ngatho tondu we ni Ngai munene na we wi Ngai wiguaga gutingi ungi uhana tawe gitutungatire mwathani na kiugo giaku giturathime na gituhingurire mirango ritwa-ini riaku Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mwathani kuhoya o hamwe na gwitikia. Amen. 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 Ngai to murathime muno. Tutigukiria hau. Mutungati tuhe namba yaku ya thimu. Namba ya Patrick. Yes. Ni 0703. Yes. 852 862. Amen. 0703 852 862. Patrick Mwangi. Amen. We ugutugurira mahiga ma maiki cia kesha-ini. Amen. We ugutuma tukombore macini cia kesha. Amen. We ugatuma ngoro na mundu wa kamera hau na ahote kumuhe kindu. We ugatuma hunjira magoka kuigua kiugo ndimahe karia. We ugatuma maundu mothe magirire. Ngai arokurathima. Yes. Na tume mugunda waku ucoke moko-ini maku. Gundi kwene kuri andu irathimo cigucoka moko-ini mao na ni ciretahirwo ni Ahabu. Amen. Mahiga macio mothe tuhuritwo namo Ngai ni aguturihiria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Gundi gutwaho na twetikia. Amen. Amen. Ngai to murathime muno na mwike maundu mega. Icio ni ciugo njega twaheyo muthenya wa umuthi na no wega kurumagirira maundu mangi maragio nigetha na ithuĩ tumanyite na ithuĩ tuhige. Tutiguthi na mbere. Namba ya Patrick official ni 0703 85 28 62. Hurira mutungatiri thimu na ni joni ukuhega thutha uyu 0723023684 ni namba ya mitambo ya nikio kiiga kamugerege 0723 ndakigwa he mundu urenda kuigwa na mbeo wega akurathime nie Ngai mwathani 0723 023 684 iyo ni namba ya mitambo ya nikio kiiga tugacoka hawe na wira. Amen. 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 Tondu nawe ni utuma tukinyire andu aya. Niguo. Ungituma mitambo eno. Niguo. Kana uturihie. Niguo. Tutingihota gukinyira andu aya. Niguo. Ona inyuĩ kana indungata eno ya Ngai. Amen. Ni tondu riu ri. Niguo. Ingiukire ndaikara haha. Niguo. Na ndirari ha mundu ri unyendo ura director haha. Niguo. We no guthii umurihe. Niguo. Ndigikundukire bwandike. Ni haha. Na ukire na
na token ukihuthagira niguo nawe Ngai agutumanagire amen na ingikagia kindu giakwa amen ni ngakuririkana amen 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 ona Ngai akurathime mutungatiri na no wega tutaithanagie o mundu na mundu uri ungi maundu-ini maria mothe makoragwo magituhinyiriria nigetha tukahingagia watho uria Ngai athanite Ngai witu amurathime muno na mwike maundu mega amen asanteni amen.